Thibitari wa Mathari kaunti-inĩ ya Nairobi noguo wa mũmwe gũkũ bũrũri-inĩ harĩ gũtangĩkĩra arwaru arĩa marĩ na mathĩna ma meciria, ũndũ ũyũ ũgĩũka na mathĩna kĩondorita kumana na namba nene ya andũ arĩa mamathaga motungata. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa hinahi thibitari-inĩ ũyũ, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩahithũrĩtie atĩ kũrĩ na andũ 209 arĩa marĩkĩtie kũrigitwo na makahona, no makaga mũndũ wa kũmaruta thibitari-inĩ ũyũ, ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo ta kĩmwe gĩa itũmi iria iracũngĩrĩria mũhatĩkano wa arwaru thibitari-inĩ ũyũ. Some of the problems our patients come with is loss of insight and the social interaction. That is likely a part of the presentation of the problem that brought them here. Na kuna wale ambao wamepona, wazazi na wale wanaishi nao wameelezwa na wamekataa kuja kuwachukua, na hilo si jambo nzuri. Dawa cia kunyihia marũrũ kũrĩ arwaru aya ũkoretwo rĩ thĩna mũnene, no na thengia wa ũrũgamĩrĩri wa thibitari gũikia ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũgũri na wendia wa dawa rwa KEMSA, thibitari ũyũ wamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa dawa iria makoragwo magĩbatara. Ninaenda kuongea na KEMSA ili tuhakikishe ya kwamba hizo dawa, kwa sababu ni dawa za muhimu sana, ya kwamba zinawekwa kwenye list ya KEMSA na wanaweza kusupply hapa. Hamwe noguo ũrũgamĩrĩri wa thibitari wĩkĩtie ihoya kũrĩ ministry kuongerera namba ya arigitani nĩguo gũtangĩkĩra arwaru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũkĩhithũka atĩ arwaru makĩria ma 700 nĩo mabataraga kũheo dawa oro mũthenya. Why is it that we don't run the afternoon of action of the medication, because as it proceeds later to the day, we might have chances of overdoses that are related. So the medication needs to work early hours of the day. But the other issue is to encourage them to be able to have other activities to, as opposed to staying there. Nakhumicha ona gũkĩrĩ ũguo eranĩire mathĩna maya nĩ megũkorwo magĩetherwo kĩhonia kĩa naihenya, kũrĩa ningĩ orĩtie bamĩrĩ cia andũ arĩa marĩkĩtie kũhona gũkorwo makĩmaruta thibitari. Nitafanya kazi pamoja na waziri mwenzangu Florence Bore, tuone ni vipi kama serikali tunaweza kuwa na mahali ambapo, kwa sababu hawa ni watu ambao wamepona, waweze kuwekwa mahali na serikali waweze kushughulika katika shughuli za kawaida za kujenga taifa. Oho augĩte nĩekwaranĩria na magavana kuma kaunti-inĩ ciothe 47 nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa ũrĩa o kaunti ĩgũkorwo na thibitari wa gũtangĩkĩra mathĩna ma meciria, ũndũ ũyũ akiuga nĩ ũkũnyihia mũhatĩkano thibitari-inĩ wa Mathari. Wameteta ya kwamba wanakula nyama mara moja kwa wiki. Tumesikizana na daktari kwenye bajeti, kuna pesa kidogo wataongezewa wale nyama mara 2. Na kuna vitu ndogo ndogo kama wameitisha TV. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.